Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri nitacokereria mitambo-ini kwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na turathii na mbere na tabarĩra ya gũkenga turorete kuinikiriria riu na gukwirite ati muthenya wa muthe nyuma na mam atatu na nindakurehera riu wa gatatu nigetha nake tumumenye na tugicoke tukiguye karugano gake o kanini na muthe ndamahe o kanya kanini no ni mari o kahindi ingi ndimethera kanya kangi koguo tunyite ogeni mam uyu wi haha etagwa Martin na tukimenye kuria nake oimite na tukiguye wini wake wa Martin no ageithika mwathani arogocwo amen amaritwa ni wa Martin Joseph kana Grace Waithira niguo kuma Gatundu Karinga niguo na kuu ni kuhika njiarirwo kundu gwitagwo Gaitete kana Gacarage o Gatundu na kundu kuu nyumite ngo Karinga na ningikenete ni guka mitambo-ini ya Gikuyu TV na nindaigua wega muno ndi kundu guku eroreri akwa kana uguo muratuona ni ndamucokeria ngatho muno na ndamwira uyu niguo mutambo uria uhotanite muno ni tondu ni turi kuu thiini ngiona kana mukinyona na ningenete ni tondu wa guka kuo. Thengio muno mam. Vaiga uciarirwo kuria Gatundu. Tatwire atiriri kiheo kia wini tondu nikio gia gwitikiria kana gia kuhotithia guka guku gwa Gikuyu TV ri kiambiririe hiwi munini kana kirokire uria mutumia o uguo. Thengio. Kiheo giakwa kia uini ni ndaiguaga aini aingi muno andasi niguo na ngaina rwimbo rukarika ndaina maina maita meri ngarumenya ruothe ni ndacokire o njikarite cia ngai nacio ngicienda muno nacio ngeigua muini aina ngahota kuina rwimbo ruothe aina maita meri niguo na ngeigua ndeririria muno ni ndacokire ngirwara muno ni kiheo giki kirenda gutumbuthuka gigatumbũthũkira ndwari-ini na ngiherithika muno kwa ihinda ta miaka 7 uguo rwimbo rwakwa rwa mbere ndaruinire ndi murwaru ndi gitanda-ini niguo na ni ndagiikire muno ni ndwari na ni thiete thibitari nyingi muno no uhoro wa mane ati uini ni wakinyire handu ugitumbũthũka riu nginyitwo guoko ni wa bethi ni andeithĩtie muno niguo akanyonia kundu kuingi muno studio na ningenete muno ni tondu ni nginyite hau na wini ngaina nyimbo 7 tondu ni hindi ndiahotie kuona gacira niguo na ni ngiukite o gugiuka o kinyagiria hau nginyiti. Thengio muno mam. Kwina kairitu kanini karakwirorera kana kamwana kanini karakwirorera na ni tondu ena kiheo kia wini na ni agite gacira na riu ni akuite ngoro na ndakinyitie miaka ya kuhika kana ya kuhikania no riu ni akuite ngoro wina miaka iyo winayo ungienda gutara atia mwana tocio. Thengio muno. We wina uini uratuthuka ihinda-ini riri kana uratumuka ihinda riri niguo ingikwira wi munini kana wi mukuru uini nduri handu utangirutira kiheo kiu ungiona njira na ona ta ni unginyona kana wa Beth Kim wa Martin Joseph niguo njitagwo kana wa Beth Kim ni tugukuonia njira tondu na ithuĩ tuonetio uguo tunyitetwo guoko ni aini aria angi nginya tugakinya hau tukinyite ngikinya haha ni kuonio nyonetio na ningenete muno ni aini aciothe matuonetie njira na ngamenya wega onawe ukuite ngoro ta ngime kuria Karatu na ngime Gacarage Ituramiro na Karinga mutambo ni wa Gikuyu TV. Thengio muno mam. Riu no nyende ucokerie eroreri itu ngatho na ukigeithia andu eri kana atatu tugicoke tukihinge na namba yaku ya thimu. Ni ngucokeria inyuĩ Gikuyu TV thengio na ningenete muno ni inyuĩ na ni ngwenda kugeithia mami witu Gaitete Gacarage Gatundu na brother ciakwa na sister ciakwa kuo njoke ngeithie muthuri wakwa ucio ndingimutiga tondu ni anyitiriire muno ndimutigaga ngathi na ngamukora agithio na mbere ucio ni muthuri wa magegania na ni muthuri mwega muno unyendete ngacoka ni ngucokeria pastor witu nake ni atunyitiriire na njira nene muno na agatunyitirira na sirikari atwina okugitwe deliverance na mutumia wake mama Shiko na riu na
andu aingi muno na ta Bidani nake Bidani the Washiru nake ni mwega muno. Thank you muno. Tukirekereria ni tondu wa ndagika citu na no nyende utuhe namba yaku ya thimu ni tondu kwina andu marenda nyimbo ciaku muno na no makuhurire nigetha ukorwo ukimanengereria kana ukorwo ukimenderia nyimbo ciaku. Tuteithie na namba yaku ya thimu ni 07 28 29 39 40. okera 07 28 29 39 40. Thank you muno, ni ndakena muno na wacoka kuria gatundu ungeithanirie na nimugenagia ni ndu wa kwenda tabarire no ya gukenga na no nginya tumaheage mwihoko o muthenya. Tariu onawe ndoe hi no kinya goko wa Iko TV no uratoirie mwihoko ati muthenya omwe no ugakinya na Ngai ni akinyaniria na ndakwirira haha ati rita ringi no ndigwita nigo wika tukorwo twi nawe guku nigetha nginya maria utana tutariria ututaririe na ndakena muno. Ngai wa moyo arokurathima na tumia ciangi ona marathimwo muno. Ni ndakena muno ni tondu wa kunjerera na karibu tena na tena. Asante. Thank you mwiroreri twendete wa Iko TV ni tondu uguo watwirorera ni njui no warathimwo na ni njui onawe no wamenya ati angiko he undu hoyaga na he undu wiriragiria gutiramakania wina miaka igana no undu ucio no ugakinyanira angiko ni mamu acio wona Ngai amarathimite ona mena miaka ria menayo no marainira Ngai koguo onawe undu uria wendaga gwika no ugakinyaniria. Ni ngirora mwena uria ungi ndironio ni hinda ria kwehera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini na handu-ini ha Eriko Muturi na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri. Tugacoka kuonana nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7. Ngai wa moyo arokurathima na agutindie thayo. Thank you mama. Amen. Asante. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.